Mathukuru, kanitha na thoko iria ikuhĩrĩirie thibitarĩ wa Siakago Level 4 rĩu cirethemwo ta mũrimũ mũru kuumana na kiheera kiuru kĩrĩa kĩrauma nyumba-ini ya kuiga miiri thibitari-ini ũyũ. Tutiĩrĩtwo nĩ ndwĩ gĩturu kana nĩ ndwĩ nĩgetha akorwo no tũcarie tuenyewe tũgĩcanga no aturute kinya nyamũ cia mocarĩ na tukabota gũcanga. Aikari marauga maraikara mahumbĩrĩte maniũrũ nginyagia mĩciĩ-inĩ kwao kuumana na kiheera gĩkĩ kĩrĩa kĩmagithĩtie thayũ na gĩkeno. Kwa gũkũ twekaraga twĩna tũnyamũ twa kũrigĩrĩria maniũrũ-inĩ ciothe na twĩ mĩciĩ twĩ mĩgũnda-rĩ. Mũhurũko ũcio ti mwega mũno. Please andũ acio nĩ mageria kũrorereria na nĩgetha tuhote kwagĩria itũũra rĩtũ na environment bota gwĩkarĩka na njĩra yagĩrĩire. Rĩrĩa kũranunga mocarĩ nĩ inbound matingĩbota kũrĩa matingĩona toro so nĩ aibu. Biacara nacio no iracoka thĩ kuona agũri mathamĩire kũngĩ makĩhũga mathĩna marĩa mangiumana na kiheera gĩkĩ. Rĩu aikari aya nĩ morĩtie thirikari ya kaunti gũtacũkia ikinya rĩa naihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Nĩtũkwenda andũ makene hĩndĩ ĩrĩa marona service makĩbewa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũringana na minister wa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Embu Mwende nĩ mareka o ũrĩa mangĩhota gũtigĩrĩra thĩna ũyũ nĩ wahũranwo naguo kaimana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.